na mundu gitwo Gesho wa Boy. Gesho wa Boy ni akoragwo ohegirie muno maundu megie horo wa mirimu ire giaga andu ya nda no muthirira gucokia ciririe gukorwo kiuria thiini wa studio riria nda ya kugia ni atia kungikwo ni atia wagiriria gwika na ungimenya thina ucio hana atia ungitigithukania atia na mathina wale mangi nyambe ndimunyite ogeni to tirita reke ria mbere ni mundu ukagite ha maita maingi kuhana atia ndagitari ndio kuwega uri okuo ndio kuwega ndie na uru ndio kuria gwitu kayole masiba turakirigita andu niguo na wambe ni gucokia ngatho ni kuona kanya kau gatwaranirite maundu mere matumegie ugima mwega wa mwiri na tukinyite ogeni mwiroreri witu tumwire acokererie njungwa nigetha tuterete maundu maingi muno tondu ni njokete kuona Inooro ni rui Inooro ni teithitie andu aingi muno na gwiciria twari ndumaine nene muno tene ati twaturagia githungu twathi studio tukaria githweri andu aria mari gicagi mai na thina muingi muno kuma Inooro rioka riokire rikinora micii itu rikinora andu itu aingi muno na ikiro igwa mathina maingi ona andu itu ni marahota kumenya ona gathi kwenda gitari ni athi kumwe ndagitari roka tondu ni ndiraiguira kaundu muragwetire Inooro-ini uguo Inooro no njokerie management ya Inooro ngatho muno na ndimere impact ya ona iguka kuria ground riu nditwanaria horo wa mirimu mingi ya nda tangi ungiwa mundu ni ararungurirwo kuibada ukigwa mundu ngi ni araigua kiria acid igicoka na gukumumero-ini ni wajire itagwo GAD coka nigio kijira kwi horo cio wa kuigua kioro gitiraima wega kana mundathi kioro kiria kinene na njire ria yagirire mathina maingi no ina natural na tuhunyirire hana haha ri ni mathina mari kwa ndingi maroka namo mada kindu kia mbere ni kwamba ku understand anatomy na physiology ya nda uria nda ihuana atia na ikoragwo ha ida twari horo wa ndari kwi mundu ringi arari horo wa gitathira kwari horo wa ini kuna mundu ari horo wa tondu nda ni housing kana ne kiria gikuete ciiga nyingi muno na ni abdomen na ni kuri stomach okay andu aingi ndia maruga maturwo ni nda aingi kaingi maragi horo wa stomach tondu hinda twari horo wa abdomen kana nda yambiriirie kuma mumero wa ikuruka hena rafatini o diaphragm hena ini hena nyongo hau hangi hena gitathira mara manini mara manene hena appendix hena kindu gitagwo wei hena rwariungu hena higo ciothe ciithiini wa nda no ru kaingi andu makiaria horo wa kuturwo ni nda mago horo wa stomach ya twathomaga ugithoma science tugaga stomach ikoragwo imwena wa left ikoragwo huona kanyungu mwena wa left wa nda ya mundu aha the wa baru ha niho stomach iri ni wetagwo gitathira mwena ucio wi ngoro haha ni wetagwo gitathira andu kindu gigatagati kada na ngoro hau ugu hena rafati rafati ni wetagwo diaphragm diaphragm nita kindu ki tugithaki nitakarowa kagiteire githuri kwanya indo iria cithiini wa githuri na iria cithiini wa nda ungithinja mburi ri thiini wa baru ni ukuona karowa ge thiini very tiny getagwo rafati kana diaphragm wira wako ni kugayania nda na baru uguo katagati kau hau niho ngoro imwe na rwogo niho mahuri mari na ini imwe no yungi uguo ngirora tukari horo wa nda turogo horo wa the wa baru mwena wa kwa left ungirora uri umero wa mundu wikarite umero wi haho wikurukiire haha wakinya ni hari gate muno wa rwogo hau hangi ikagia thiini wa gitathira gate ni yo hau no he diaphragm na wira wayo ni kuhingiriria ati kindu kiria giothe kinda gitikambate uguo kindu kimwe mero githia ikagira thiini wa gitathira thiini gaikara hau kuma hau gikajiria kuingira maraini maria manini nimo tumetaga the small intestine from there ikaingira muturaini kana colon hau hage gathi rectum-ini gikauma na ciiga icio ciothe no ciri wira na hindi ya wira umwe wari akurutika niho mathina maingi turamona okorwo ta mumero waku wagwo ni kumeria irio cithie nda ciathi thiini wa gitathira ku thiini ciagwo ni gutwekurwo cituike gicuru undu ucio ngi digestion yambiririe hau na citukane na enzymes cia guthia irio ni kuri gwati wa riri wakwa gutukania irio kahora na mata okay nto advice amu nto wa kumerukari ciagwo ni gukorwo ugithia irio wega na kanua gaku ucithie wega cigithie thiini wa ndari gitathira gitia kona wira munene wa gucitukania na acid ya gucithia from there cia thika kana cia tukage curu citoragwo thiini wa duodenum kana thiini wa the small intestine hau hangi ni horo wa absorption na niho ukoraga mundu ringi ni waririe cina protein ingi cina mineral fulani ciagirwo thiini wa the small intestine hau cigakioyo cigathi guteithia mwiri okwo ni mai makigucirio hau magatwa thiini wa system ya thakame magathi higo-ini magathamburio na ku kiria giatigara thutha ucio gigathie thiini wa mutura kana mara maria manene
hau niho citwanagia na bacteria kwi bacteria nyingi muno cikoragwo mwena ucio from there cigagethie gatuika kioro uguo no kuona mundu nari kindu kiega no ndeka ya mucio gikiuma kire nunga uru makiria tondu hinda kigira thiini wa mutura kana mara manene gatuika na bacteria icio kana bacteria ciaruta wira wacio wakora mundu ciatuika kindu kiranunga uru muno na ukioro nikio gikoekete atia gatuika kioro riu niho gukora mundu ekora ati ndagitari tondu ringi makunjuria nicio ria ngora wona cio nyingi muno ndumajuragia ati ndagitari tondu ni gutwira uhoro wa ndari niki gitumaga nungurirwo kuri kindu kia mbere kuhia ati hena kindu hena mwaki umaga thiini wa nda ukambata thiini wa umero waku ukanjiria gucina ukaiguaga discomfort andu mauga ni mwaki njigua mwaki no kaigua gitambira guoko kwa mundu wanyandikira uguo uratariria na guo uratariria igua mwaki haha akigwa mwaki ucio ukite na guoko guko kaigua guoko gutakuraga acoka na haha uguo ri ciande ici cieri ndangeci no guo ndangecinyithiania cieri ni ruo etagwo chronic gastritis haya hindire ya gitathira haha rugongo umenye acid ya ingiha thiini wa nda na gas ni ingiha tondu gutirathika wega iria waria ntuge no waria githeri ntuge no waria bosho no waria ndego nwanywa iria kana wari yoshira maguta maingi muno ciakinya thiini wa gitathira giaku nicio kinya handu cire muno guthia irio na njira njega uguo ciaikara kahinda kanene muno cingigathika cikaruta acid ciaruta acid kana ciaruta gas ri ukanjiria kuigua cikigia gitathira ha rugongo na ciagia cikagia mundu ucio akanjiria kugia mathina ma ukorwo ni ararungurirwo ni araigua gicuno neini igua mundu ekwe ndagitari ni ndacuno neini ndaigua ha haturire ni haragia muno hakugia muno ri hakahinguka tondu akona gate hahinguka acid ikanjiria kwambata thiini wa umero waku ikanjiria gucina mundu akuga ni ndagitari ingikoma utuku ni nuguo thina wako kwa munene muno ndakoma njiguaga kimwaki kiambata kirambata ni kimwaki kiu ntorio gikomia mutungi wakomia mutungi waku ri haria heguniko ri ntuge hathi gukunikitwo makanjiria gucoka mai macio gwikite mutungi no taguo hindi ya wakoma irio cinathika na njira njega nikio njira mundu horo wa gukoma rugathie gukoma hindi waria cie time digestion iko na mbere citigakugie hindi ya wakoma ri cikanjiria kwambata na tondu haha ni hagiikite muno ri maso cio cigatuika rus ciatuika rus akahinguka kirutaga hiatus hernia uguo ona mundu akikura ndiratuo ni handa gitari njigua ngicuno neini na ndiraigua irio ciakwa cikiambata kwi mundu kura ndagitari ni ndia kindu na ngatahika ndia kindu ngaigua mwaki ucio wambata muno urambata tondu ngitiro ni hingukire na nikio uraigua cige gucina kaingi na nda yakure kurugwa ihuana kaingi ndiri thina ururu ucio wiho muna mundu akoragwo mururu uguo igua kimwaki kindu kiu kiuma thiini wa nda yaku giakanite muno kana kina biori uguo niguo nda yaku ikoragwo ihuana no thina ni kwambata na kaingira thiini wa umero waku tondu umero waku tumugitire nda ikoragwo igitire ikanjiria gucina ukaigua kutwagita reflux no tumita gastroesophagus reflux disease hau hangi hago wajuri horo wa riri guturwo ni mugongo na kuigua kuganda ni guoko chronic gastritis ene chronic gastritis kaigigia mundu thiini wa nda tugite muno gastritis ni gucunuka kana kugieka gitathira thiini rwaro wa nda rwako ni rwaiba rucunukite nda iroruha icio from there yakira hau pain ni cikiraga hau wakora mundu riu thina waku andu rinda thiini urakugia haha uguo mwena uyu kwi manjagia nginya kuriganirwo tondu ya thiini wa brain wigua nginya ku withdraw kwa mundu ni andiegwa kwenda kwaria na andu ni ndagitari njikaraga uguo na njikande goike wandi na miario mingi tondu ndari na andu ngariganirwo ni ngugaga ngakona njige cabi handu ndiraririkana tondu gas ni ingihire mundu thiini wa brain yaku kaigua nginya thirwo mundu raina mero ndari na miaku ya kindu ngiukira uguo no hingire maitho tondu andira ndaigua githirwa kiuru muno ona githina faro uguo ni rate nginya balance okora mundu athita ratuguga tondu waki tondu gas yo ni ingihite thiini wa mwiro waku muno na ni irakugia na nikio igua ni affect nginya nerves ciaku kaigua mongo ni uragutura kaigua ni uraganda kaigua ni urariganirwo ukonaga ona irio nyingi wina intolerance yacio na ndakwirire mundu agu ni kunuti enada waguo no ikari uguo toria utaririkana ciega iria ingi ona nda ndukamirika utaririkana we na higo utaririkana we na ini utie kuririkana we na nda waguo no kuririkana we na nda hindi ya wahuta ukamenya he anga ni hutira uguo peke yake no ngeigua ati nda yaku ni uraria kindu ikaiba iraiba tondu kwina intolerance kana kwina indo uraria nda yaku ikara muno gucithia muno gucithia ciaikara muno haria cikanjira gu ferment kana cikanjiria kuganda ciaganda cikuruta ki cikuruta gas yo kiko igwa nda yaku ibite muno he mwata wako weta gukawa ya unjiraga atiriri ni ndagitari ke ngwire tiga wandaithirie ni ndaigweta ndaciarwo ringi tondu aturaga okuria ona cai peke yake ona mai anyua mai ruciini ndake ikaimba kaigwa ihurite mufira treke joke haria thutha haria gastritis wajira ni ruwa nda ruria wajire ruko rugitire ni mucosa wajire to sub mucosa na mucosa gukoro koguo gutiri ndungiuka kiria waria tondu kwina acid nyingi kihutie ruwa nda kana ruhutie nda yo yenyewe irehagwo niki gikosaga gastritis basi
gastritis no to be classified maita mana na to be mundu anyite ndehu na atia ndari ikoragwo na mucosa membrane iyo ni lining ya mbere iyo ni ya mbere ihwana kemira ugithinja mburi kana uthinja wahuthia ni kuona kemira kimwe na thiini noguo mundu ahuna from there kwina submucosa ni tissues iria ungiruta rucume thakame from there kwina muscles iria cikoragwo na mikiha ya thakame kiria kingicigia kana gastritis irehagwo ni kindu kia mbere more than 80% ya mathina ma gastritis irehagwo ni kindu tagwo H pylori na andu aingi ni mamioi tondu ni wathi vitari wathi mukerwe na H pylori no hau niguo gaita itaramba gucokia ici ngijugia atiriri ni uko no horo wa misdiagnosis tondu hingo ciothe ungithi mathakame ya mundu more than 50% ya andu aria meguko ona studio tu gatumathime ya no makuoneka na H pylori ya genuine kana iria ungetha kuga ehe uyu mundu na H pylori na thina ucio ni kioro-ini thiini wa kioro no thiini wa thakame yaku ni gukora ni gukuhe information yetare gutondu andu aingi mena H pylori more than 50% ya andu mari H pylori kiria githira ni ati ndimagiaga ikugiaga ya ekondu ikaga ati H pylori ethiaga ikaruta enzymes cikanjiria kugia gitathira tondu ni kurukururu muno ikagia gitathira ya kugigaconuka yaruta mucosa membrane ugatigwo na submucosa kana ugatigwo wi muconuku hakakagia na wimbo cio ukanjiriria kuremwo ni kuruta wira uria umenye kimira kiu gikoragwo githini wa nda yaku ri ni mara maria kiu ni kuruta wira wa mbere wa gitathi wa kimira kiu ni kugiria ndukahie ni acid wira wa kero wa kimira kiu ni kuoya vitamin B12 ekiria waria geka atia igathondeka red blood cells undu ucio ni kugiria ndukahie ni acid na gukorwo ni irateithiriria uthia irio kuruta enzymes cia guthia irio maira macio matatu mangia kuruteka ni kugiika ntuge ni yacono kana wale guthia irio urigwa kuibada tondu yaruta enzymes cia guthia ntuge ni giaconuka ni urihiaga muno ni acid tondu gitirako protect kumana na acid uguo ni urigwa ni urahia muno thiini wa nda yaku na igwa tari macindano meku thiini wa nda yaku ni igwa ta kwina mwaki mwingi muno ntondu wa maundu macio ni tuge ni arimo kuta we ni kuoya vitamin B12 hekiria utumirite uguo ni kuga atiriri red blood cells tiguthondekwo na njira njega uguo ni kuya gathina retagwo pernicious anemia ni muthemba wa anemia ugia thiini wa nda ntondu wa gukorwo kwina deficiency ya red blood cells na hau niko ukoraga andu aingi ni magia cancer thutha-ini tondu wa gukorwo ringi gitathira ni kigiikite uguo ni gathondeka tu cells tu twa kindu itagwo pernicious anemia na cells kaji ku develop akora mathina manda ni maingihite muno ma cancer cianda undu ucio ungi urehaga iyo ni H pylori kiu kingi kirehaga kindu gitwo gastritis ni horo wa reflux ni gucoka thutha the reverse ntuge bio acid tariri ntoria ngombe coka githa gumia ni gucokia na thutha iyo ni etagwo reflux nituge ni kindu gitwo bio nyongo ni atatia haria handu hetagwo pylorus ni mwena wa nda ni mwena wa kenda wa nda yatatiri hau uguo kianda ndonde na mwiniri acid kiria juice iyo etagwo bio igacoka na rugongo ya nyongo igacoka na rugongo thiini wa gitathira igakigia igakiraraka gatigo gicunukite tareke ndahata gutariria mwirori kuringana na njira irio cia ingira ndari ciku ndari niguo nyongo na etatagia tumai yatatia tumai ciagire guthiururuka uguo na ku thiini coke ciume na kuria cithi maraini maria manini thiete na kianda no riu cigicoka na rugongo ni kiru mundu gwa kurungurirwo ukaigwa ni urahea ukaigwa ni urarako no kaigwa kihena mwaki mwingi muno thiini wake iyo ni utramita reflux gastritis hene wegitagwo erosive gastritis ni kuga kwerod ntoga monyoko ntari kuga ni erosion erosive gastritis ni tore tuga cell erosion atiria ya ni monyoko wa udogo riwe ni monyoko wa mucosa membrane ni hera ni herio igegio niki igegio ni gutumia indo spicy indo iria cina spices nyingi kugucia thigara kunywa njohi kunywa dawa tucitaga non steroid anti inflammatory drugs ta brufen painkillers icio andu amanywa painkillers kahinda kanene ni maokwira ndagitari ni nyuite brufen kahinda kaigana ona no tondu ndiminyuite ri thaa icio ndiramenywa nao mess tene ukianjiriro ndo ena thina tondu ni kona arthritis ugenere mathina ma marungo agire mari mathina maingi matumaga akigua ruo no tene anywaga brufen yewaike thaici arakora aranywa brufen na akanywa PPI ndacio tucitaga antacid uramenywa niki tondu nikinyite handu igathi ikagia gitathira kana ikaerode kana ikeheria kimira kirega kigia ukanjiri kugia na wimbo uguo ni urahia wamenywa kaigwa ni ragucina na hau niho urakora andu aingi andu mena thina wa arthritis mena ulcers na ni mari thina wa pressure ukoraga mutumia ukakwa kuria kwa better health akora ni ndagitari tondu ndokari ngoretwo na arthritis miaka mingi muno no riu thiko ici ginya pressure ni ngoragwo nayo na ni ngoragwo na ulcers ciaumiriku ntondu wa kunywa dawa cia painkillers kahinda kaneneri akigia na erosive gastritis
igituma agiike thiini wa gitathira giake uguo ona andu aingi maragi horo wa ulcers tingi makoragwo nayo ulcer hindi twari horo wa ulcer ni kuga atiriri ni kironda no twari ugiye kironda haha iyo ni ulcers na ni kuri gucunuka na kugia kironda gastritis ni gucunuka mucosa membrane na kuiba okay yakinya submucosa ni eherari uguo no atigwo open wound handu harauma ginya thakame na ni kuru very painful andu arĩa me ulcers ni magukwira ni kwanja no weka tatigithukania ulcers na gastritis aya gastritis ni gucunuka wanyita wacunuka ri kimira kiu ri tuge ni kiahona okay no thondekwo kihone icoke giacoka ringi tuge chronic gastritis no ru kuma hau kihera gia kia mbere gia keri kihera yo submucosa watigwo ru na tissue no tole gicunuka ha mbere hauma ngothi ya hwitia thaici ungikora ugicunurwo guo hakuma hatikomba kuma thakame komba kuma atigwo ngothi ya hwiti rucio iyo ni turamita inflammation from there yeherio enge thiini hautigwo na kironda na kiu kironda kio turagita ulcers na ru kuma na ulcers ndugikana ati miaka mingi ndo maguga daktari na ulcers yakwa miaka 10 it's very impossible to kuona ulcers miaka 10 tondu wake niko yakitagwo perforation tondu orere ya mbere thirire wathi ya keri oneno enge ya gatatu ihau thiini no ithire iturike thina itago peritonitis ni infections ati kila githiini wa nda yaku ri ni kiauma na tuguye ni kiruru muno imagine aiko gioka umero ni gega gucinari na umero ni protected na ona koti muno ri te imagine kindu kiu kiruru uguo kigwite thiini wa nda muno wa mara na guku thiini gatagate karo wa ruru turona gigucina ku guothe ni kindu ngirara nakio tikurara it's a medical emergency ndikana wana igwa ndora muga he aranywa johi hado mana mashindano ma johi ndironire enyita ndoguo araiga he kindu igwa kia gwanda aigwa he kindu igwa ata hikiri thakame na ndanakinyo thibitari tondu negera kindu gitagwo perforation kana gitathire yake negiaturika na giko kiu kigira thiini wa na ni thumu muru muno thumu gucina na mundu ciagena akoya hateka inene kiu ni kiuria kia gastritis ndakora mbere na H pylori na ndakora nio nyingi muno na ni wandu ingi meranago na ni horu muno mundu athie thibitari athimu H pylori ni kigunyo ni bacteria ni ki etagwo Helicobacter pylori ni kindu kionekaga na microscope ihana ki ihuona tare mucege kamucege ko ihuona ungimana microscope ihuona mucege ihuona tare na tumithia ha mbere tumithia tuguo na kamuthia ikaruma ekenyite ri hota kunyita ku alafu theno ne very note to ne rutaga enzymes tene gutiokaine ati no hekeru kingigira thini wa gitathira gikare ku to ni kuri acid ndito muno ni kuri acid nyingi muno ku no ukarigwa ati kindu iki muyo ri gikaraga atia thini wa acid no ni kuruta ehota kuruta enzymes she can neutralize acid igathondeka safe haven hau thiri ko taikara hau thini itakugieka na yerekaga yo enzyme ino niyo protectaga ku no niyo yenye irutagira niguo nihota kuigitira ka neutralize acid na igahota guikara hau ikagia gitathira kiu muno no muri ukagia gastritis nituge no wathie thaici ni jowe joga wa githinji no wakora mutumia haria muci wewe na H pylori na wedari ni mwahura na kiss ni mugwabe ni mucenjania H pylori kindu kiu kingi umenya H pylori ni kindu giteitha ugicenjania na kana mata ona guciaga iciko muci ukoragwo ni mona ni rari indo stari thambia na njira njega guthia mugundo ukamunya karati gwito tumunya karati kuria gwito wa njohi wakariria ku mugunda ukone mahuti bacio turi yaga tambite guthambia na njira njega ugathi ukaria giko kiu gitagwo H pylori wakiria mucie waku ni ukora mutumia na H pylori ni moka ginya thifa ukora mundu akakuria gwito kwa better health akwa ni ndagitari tondoka ri thino wa beira mutumia wako ni wa na H pylori tene no 9 nayo na ciana citu ndio na bado na ciothe no cirari horo wanda uguo ni ukora mucie mugima ni ura complain uhoro wanda na ni marigitwo othe wakora thio cio no atinda ukimathiruruka muno kindu kiria go no gwika tondu H pylori andu makujuria ni gigatuma andu macokerwo H pylori muno ati no athondekwo H pylori ya mbere no athondekwo ria keri no anywa kit the triple therapy ile koragwo na antibiotic igena antacid imwe wakora thina ucio ndurathina waga guthira tondu wa kindu kimwe njoroge witu hende ya uranywa kit wira wayo ni kunina bacteria no ti kuhonia gastritis no menya H pylori kaige ndikoragwo na dalili tondu dalili cia icio ni hindi ayeka undu wanyita koguo mwiri tano konide na ndiragia na ndirakugia no hindi igathondeka inflammation kana hindi ikagia gitathira giaku hau ni ukaji kuigua ndaigua kuira ngoro haya hena riri temporary gastritis tondu riri mundu hindi ara symptoms cio wajira ri kana dalili cio wajira ri mutumia na nda ni aciguaga kurungurirwo kuigua tarenda gutahika nausea ni kuira ngoro iyo nayo no tungimitatia tuge atiriri mutumia ni uhanda da nene hari igiaga ciiga iria ciothe cirigiceirie nda cirigiteirie uterus ntuge kindu kia mbere ni kugia gitathira space ya gitathira ni anyiha uguo ni atuika squeezed mwena wa rectum
naguo nĩ wagi ũguo nĩ magĩrwo nĩ kĩoro mwena wa burada mwena wa kĩanda nĩ aramhe pressure ũguo nĩ akora ena incontinence ya mathugumo araikara gĩthiaga tondũ rĩrĩ volume ya burada kana ya thũngĩ ya mathugumo nĩ yakomerwo nĩ ũritũ wa mwana ũguo nĩ yakundera ũguo ndangĩhota hold mathugumo maingĩ mũno akora nĩ areka atĩ nĩ athuguma kaingĩ ũguo ũngĩ nĩ atĩ mwena wa thutha nĩ arahihinya rectum ũguo nĩ unakora nginya athi kĩoro kari nĩkĩ ndagĩtarĩ no ndatarĩrie ũguo nĩgetha kĩoro kiume ndathi ndaikaria mbeca nĩ ũguo gĩtirauma no he kaũndũ ngũbatara njĩke ũguo ndĩhihinya na mũgongo ndetira tĩ ũkĩndũ kidogo ehingũrĩre kĩoro ũguo nĩ magĩa constipation ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũgia gĩtathira tondũ space ya nda nĩ yanyihio nĩ yatindĩkwo mũno ũguo rĩ nda yaku nĩ yanjĩrĩrie nĩ yakunderio ũguo ũraigua ĩkĩenda gũcokia ũkaigua nĩ ĩragũthumbũra ũkaigua nĩ ĩratuĩka irritated nĩ ũratahĩka mauta macio mothe so gũtahĩka nĩ gũtahĩka tondũ ũndũ ũngĩ nyingĩ tondũ no kore nginya tarĩ nene nĩ watahĩka tondũ ũrĩa homoni ciaku ciracenjia rĩ nĩ ũrikara ũkĩira ngoro ũguo nĩ wĩka atĩa nĩ ũkara ũgĩtahĩkaga ũkaigua thĩna ũcio nĩ ũkũgiria mũno kũira ngoro kaingĩ ndwahota kũigua na mũnungo wa gĩtũngũrũ ndwenda kũigua ũguo ĩyo tũtingĩmĩta acute gastritis no tugire nĩ tondũ wa rĩmbarĩ nĩkĩo kĩratũma ĩke atĩa wĩikare ũgĩtahĩkaga na ũkaigua wa kũimba nda na ũkaigua ukiremwo nginya kũhũndä irio nyingĩ nĩguo arangĩrwo marakwĩrorera mũno andũ aingĩ marakwĩrora tarĩ ndona mũndũ gwĩtwo Teresa Mukiza geithĩka mũno na wanjĩra nĩ ũrarũmĩrĩra o harĩa hothe ũrĩ na nĩ wega mũno nĩ kũmenya atĩ kũrĩa ndingĩ mũno maratwĩrora mũndũ ũngĩ wanjĩra nĩ arerorera nĩ mũndũ gwĩtwo Naftali Karimi aranjĩra atĩrĩ ask doctor whether taking warm water after eating has anything to do with helping digestion ũrĩa mũndũ arĩaga haya kwendũ mendaga gũthi kĩoro akaiga atĩrĩrĩ atĩ kĩoro nĩ gĩtindĩkagwo mũno nĩ gathigara kana bangi ati ndathia ati angirikia kuria irio akenda guthii kĩoro ndangithie kĩoro no angĩhĩtia gũthe mũthĩ wa bangi kana gũthe mũthĩ wa thigara ati kĩoro nĩ gĩthiaga ihenya mũno okay uhoro wa thigara kana uhoro wa ndogo wa gucia ni uhoro wa meciria ni uhoro wa brain andũ aingĩ ndĩa magucitie thigara ona nĩ maigua nginya meciria mao matuĩka relaxed na igua nĩ atuĩka relieved no uhoro wa guthie kĩoro kana kũigua kĩoro gĩaku gĩtiathi na njĩra njega ndingĩkwĩra kagucie thigara ndingĩkwĩra kagucie bangi nĩrĩ chemical nyingĩ nĩrĩ chemical njega na iria citarĩ njega nĩrĩ ĩtagwo HTC tetrahydrocannabinol ĩyo nĩ chemical ĩkoragwo thĩinĩ wa bangi ĩrĩa ĩrehaga ũgũrũki ĩrĩa ĩtũmaga wĩigue ũhai ũcio ĩtagwo THC tetrahydrocannabinol ĩyo nĩyo ĩtũmaga wĩigue ũrebi ũcio wa bangi wa gucia na no ĩkĩrĩ addiction na nĩrĩ mathĩna maingĩ ũguo hĩndĩ ĩrĩa twagia ũhoro wa bangi atĩ nĩ teithagia kũigua painkiller na andũ na maũndũ macio mothe icio nĩ ũhoro koguo maigaga atĩ ateng'era ranji na tondũ nĩkwendaga athiĩ kĩoro na kũu arĩa ranji ndegũka obici ĩrĩa atĩ kagũtha nĩ ũhoro mũũru biũ ndagũka ũkĩarĩrĩria tondũ thigara gũtirĩ mũrimũ ĩngĩhonia nĩkĩo ona mathĩna ma kanca nginya cia nda cingĩhĩte ũguo ũhoro wa kũgucagia thigara ũkaigua andũ nĩ magĩire kanca cia mahũri kanca cia mũmero kanca cia nda ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ tondũ twĩna ũgĩ na tũtiraũtũmĩra thigara gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ĩhonagia njohi gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ĩrahonia na ũrĩa ũguo tũrari haha he mũndũ tũrari ũhoro wa njohi na nĩ kwĩ mũndũ ũramenyua thaa ici tũraria koingĩ matinyua cai manyua arutaga roko na ĩrathiĩ akora nda yaku empty ũrĩte kĩndũ rĩ warĩa rĩ acid ĩyo thĩinĩ nĩ ĩgucagio nĩ kĩrĩa ũrĩte ĩgatiga gũgũcina ta imagine thaa ici warĩa ũkanyua njohi empty stomach ĩgathiĩ ĩkairritate mucosa membrane ya irritate ukaji kũgĩa mathĩna macio ma gastritis kana gĩtathira kĩgiĩkĩte kĩngũhe example ya gĩtathira kĩgiĩkĩte ta atĩrĩrĩ ũrwa wathĩnja ng'ombe rũa kũruta rũa ĩhũrĩtwo gĩboko thakame njirochi ĩrorete kũira nĩ ndune ĩrĩa ti thakame ya kawaida ĩyo nĩ inflammation kana ũtahoragwo nĩ mwarimũ gĩboko hagatũnda kwanja gũkorwo wĩ mwerũ ũhũrwo gĩboko nĩ mwarimũ nĩkĩroneka ũguo nĩguo tũngiuga ĩyo nĩ inflammation kana gũtambwo nĩ kĩgunyũ kĩa bara kũu nĩkuo kũroruha ĩyo nĩĩtagwo inflammation rĩu nona kĩndũ kĩu gĩ thĩinĩ wa nda yaku ũcoke ũnyue kĩndũ kĩrũrũ kana ũnyue indo spicy kana ũkorwo na mathĩna maingĩ ũkorwo thĩna ũcio no ingĩha mũno na mathĩna ma kũrũngũrĩrwo matirathira na ihenya o ũguo andũ mareciria kwa andũ magĩthiaga tũgathiĩ tũgeka surgery na ĩkagwo surgery ya kũhinga haha ũkorwo mũndũ athiĩ ena hiatus hernia akahingwo gate ĩno nĩgetha ĩhingĩrĩrie no ũndũ ũrĩa niĩ advice mũndũ nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wanyua ndawa cia H pylori rĩ nyua cia gastritis at the same time then from there unywe weke treatment ya kĩndũ gwĩtwo hiatus hernia ciothe hamwe cibuatanĩte tu wathondekwo H pylori waigua ndariri ta ciathira watigana na ndawa wagona thondekwo H pylori yathira uthi unywe ndawa cia gastritis from there ucokererie mucosa membrane unywe ndawa cia ucokereria kĩmira kĩu gĩaku nĩgetha nda yaku ĩikare protected nĩgetha ũtige gũthiĩ kĩoro kĩna thĩna andũ aingĩ nĩ marĩ thĩna wa kĩoro mũndũ gwĩtwo Njoroge witũ rĩngĩ njĩraga mũndũ waigua nĩ wathiĩ kĩoro gĩaku nĩ waigua gĩtina kũgia coka harĩa ũhoyagĩra wĩra mwathani thengio mũno nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magiagwo nĩ kĩoro
wakora mundu kioro giake ndari athi kioro kiega kwi mundu uguthi kioro kihuana ndoro akora ndagitari ni thia kioro beseni yako ya sink ona ndafurash itigagwo enyitire cioro ku thiini tondu digestion yaku ndinathio tondu wa maguta kwina mundu ungi guthie afurash kioro giake gitingithie tondu density yake ni kiritu kihuana tari kirurenda kia maguta wakora ona afurash kioro gitinathie macio no mathina ma digestion kwi mundu ungi guthi kioro agathi kioro kani na ndocio ni makao mari ingi muno makwira ndagitari to ni ndiaga ni mandathi kioro ni ndiga kai kioro kiria ndiaga irio ndiaga cithia tondu riri thia koro kanini muno ange makwira ni thia koro gaceke muno kahuna tari kamunyongoro tondu ni ageire maso cia kuria thiini cimbire ni ageire inflammation thiini wa njira yake ya kioro ikahinya kioro yakona koro kwa nini muno nyingi kuria magiaga kindu ndagwo hemorrhoids na piles na to ginya ciko cikioneka hemorrhoids ni tumikia tuko tuibete njira-ini yake ya kioro no tuko tu mwena wa thiini ugo space ira kioro kiraumira ri ni nini nesheke ne kuderete muno ugo ara force kioro kaigwa ta kihatite gitirauma haria kiaumire kaumira koro kahuana kamunyongoro koro kanini gaceke na ni kioro gitatwika ukaigwa nduna kiria waikarathi ugu tuikarite ukaigwa ta wikarire wibo njira-ini yaku ya rectum na ku thiini icio ni muscles ciko cibite kana mikia ko ibite ku thiini gathira twiraga internal hemorrhoids ucio ni horo wa constipation Gumitatia constipation niki na gikuyu ni kwaga kioro no juge ni kwaga kioro wathi kioro no cikiru kirauma kindu kirauma na kira kingituma uge constipation kindu kia bene kiurire ugia kula irio cina fiber cia kuigana ugia kunywa mai ugia gwika mazoezi ugikorwo ni utiragiria guthi kioro nituge kuma ha guthia no wathi haria utisi wenda guthi kayore kule gwito kwa masiba haria habeta masiba woya gari cia forward wakinya Jogoo Road wigue bata waya guthie kioro ugereke nginye clinic-ini ni guthie bata ku wa postpone membrane cia kucithia na mbere kugucia mai macio me kioro-ini giaku kindu kia mbere kioro yaku ni kuma gikuma ona no uthie urigwo ati ni kuhiketwo ni kioro githire ku na thaci ndirakigua riu umenye mundu agwo ni kwitikira kuhikwo ni kioro mundu agwo ni guthondeka routine ni tuge okone rucini wokira wifangage ati we woyaga thimu gaku na atumia mwitikiria na athuri mwitikiria andu mathina thimu kioro ndake gutuma uchati okone gatheti yaku ira guthoma thimu-ini thiu ikare kioro-ini basin yaku tandeka cia 20 kana 10 uriraxite basin yaku ya kioro uthondeke routine wacoka hwaini ikarira basin iyo urirax nitukoragwo na time itu ya guthia ya kioro to nginya hindi uri hiko no githondeka routine utihindi ukahikwo ni kioro kana utihindi ukaigua kioro gikugia wina kubarabara-ini uguo ni wega wokira rucini thie bata woka hwaini waingira nyumba ugithamba aba utabite gwithamba bothi bata ucoke uthi withambe wamenyera routine iyo urikoraga niki gitumani hekagwo ni kioro ndakinya nyumba kwi mundu ukwira uguo ni ndokira uguo njigua kioro tondu no andu ingi tuikane ndu agwitigira cioro cia kwene kangikoraga mundu nima oguo wagweta agikinya nyumba ugwe the first thing ekaga ni kioro no njuge ni healthy muno na no njuge andu maguru kwimenyeria mathaa mao maguthi kioro ni mariku urithia kioro thaa cigana no ithia kioro tuwega guthia kioro kundu guothe mundu ni nda mundu agathi kioro handu hena mai tondu ni nda mundu athi kioro etha benjira-ini yake ya kioro it's very healthy wathi kioro le wona ithira magika ni wega wathi bata ugatigira no wetha benjira-ini yaku ya kioro wega ukehura na hotokeaga nginya tumaguta urikara muturire mwega nginya andu makarigwo ni kimwana kio tari mathina ma njira ya kioro no ore wa gwitikagira kumagirwo ni kioro ugathia kioro na tissue ndunehura wega kwigura kwira ndagitari ngithi maguru muno njigwo gwikura njira-ini yako ya kioro no ko no ihotire wethamba warikia no rikigwa muturire waku wi mwega muno haya ndenda tikurikire turakire mathamba itu ni mathira tondu na horo wagima mwire no guthi na mbere na kwariririo ni mundu gitwa ndagitari Steven Ngigime na ndagitari Kinuthia Njenga na Mike Njenga of course na ndeyuria atiriri tukirikiriria ndagitari mirimu ino ya ndari ni honagwo wa mbere mirimu ya nda ni honagwo pio ne gathira uhoro wigie kurungurirwo uhoro wigie kuira ngoro uhoro guturagwo ni haingo ciothe uhoro ukoragwo ati waturagwo ni H pylori unyite kiti nyingi muno na citira guteithia uhoro wa ukoragwo ni urahe nda kaigwa mwaki huona nda yaku kaigwa nda yaku iraturwo kuma mwena uyu nginya mwena uyu guthecagwo tare pneumonia kwa andu mathiete nginya thibitari guthondekwo pneumonia Njoroge witu ati aigwa ruo rumira haha rukaumia na haria thutha iyo ni gastritis iyo ni chronic gastritis undu ucio ngi nginya palpitations ngoro kuhura kwaigua ni ndagitari ndakoma ona njukiragio tuko njiguite ta ndirakua niguo ni kwaga ni kuremwo nginya ni kuhihia macio mothe ni mathira mumanaga na gastritis so ni mathiraga na kindu kia mbere ni kurwa diet kindu gia keri ni gwika mazoezi hindi ureka mazoezi Njoroge witu na gutengera kana ku dance thiini wa nyumba yaku ni urakora ni wateithiria digestion na kunene wana ni kurigwo ni kigatuma utengere wathi henya ugicoka ri kaigua ni wenda guthi bata tondu weka mazoezi maku ni waguteithiria gwika atia guthia kioro ucio ni horo wa kunyua mai niguo mure kwa ndagitari jigwa ndakwa ibite thuragio thuri yanu gauru muno kwa andu nginya mathia kioro nginya ona meratumia mambe maume nyumba
to mucio githikiro yake uko kina kimuru muno uguo he maũndũ macio megie digestion na mũno guo gũthondekwo ukirigitwo ri no nginya daktari identify atire wina thina ũrĩkũ no korwo wina gastritis ukorwo wina thina wa dyspepsia ukorwo wina thina ũcio wa constipation no ukorwo wina thina wa reflux mathina macio memana at the same time ati ukorwo ni ũrarũngũrĩrwo ukorwo ni ũraibanda ukorwo ni ũraturwo ni mũtwe ukorwo ni ũromerwo ni kĩoro mathina macio wina mo mothe ri ungithio thore ko H pylori peke yake kana thore ko gastritis iyo ikiri ndingikuhe long term solution uguo gufatara dagitari athi identify mathina macio mothe urigitwo me mothe hamwe na mundu ni ahona actually tugaga within a month within 4 weeks mathina ma gastritis ma gukora mathirite uko ni digestion taguo uko ni horo wa kuruguriro ni guorigagia kaingi wanyua dawa tondu tugaga ni ngitire koragwo ihingukite na no nginya maso unywe dawa nginya cihinge no kona muturire mwega uguo horo wa ukoragwo ukirereka kaingi wigara ogethuragia muno kwenda mathuragia guku nginya mundu nore ni horo kwe mundu ngethuria guku ijoraga witu uthii ihenya tondu ahingiririe kuhingiriria kuma ringirire haha aregwo guthie kurekereria riera na ndangireka rekereria uguo no wega mundu aigua ni akwenda kurekereria riera kama witu reke mundu age kidogo ungirekereria uthuri ucio ndoigo kinunga na ni very healthy mundu arekererie haya kiria kia mwisho kunyua mai mahiu warikia kuria kunyua mahiu ni mega kunyua mahuti wega kunyua mai mahiu ni wega tondu riri cithagiriria uhoro wa contact twari cina maguta maku irio cina maguta maku ruga uguo ni cigutwekuka wega ni ciguteithiria digestion yaku na ni ukumenya actually andu makoragwo magika uguo wokira rucini hega tipu de mahya rucini wokira rucini nyua tu mai lukewarm mai warm ukamanyua from there wani ata ithaa rimwe uri cucumber broccoli apple na ndugatige karati cia kuria gwitwa no koria ukura karati koria kandi ya nyandarwa ukanyua ukaria karati yo ya nyandarwa tondu indo ici tutumenagia na dawa cikura wega biu karati kuria gwitwa thina wanyua juice iyo iteithagiria digestion undu wa kere muno igua nginya githithia kere gia theuka o nigua meciria makari mareciria na kaigua nginya munogoku na njoge uthi ugerie ndakwira cucumber broccoli karati wahota wikire apple tondu wa taste uthi juice oko ndo na juice ari utumire blender ucoke wekire mai ucoke ucunge ndukanywe makore macio unywe mai maya wikage uguo o muthenya njoroge itu tanyuze nginya cai ono yuka wira ukarigwo barigo ati he niki mundu witu agiririo nginya ona no igua munogoku mundu igua nginya meciria make memega ndukaigua munogoku muno thank you muno atire kamau nduge yakire kimwe tondu ndona mwana uri ungi Mike Jenga na Dagitari Steven Ngige mena mundu gwitwo Ndia Jengari me stand by ndona kugeithia ngecu no undu ngecu kwerwo atia ndi mwega muno ni ndaigua horo wa riri mundu ngituma andu more athukiirwo ni nda ndu cio no wathekia na gwicia ni nguthi kugeria riri uguo twerwo uhoro wa juice iyo o muthenya nginya meciria ma mundu ni macenjagia na ngothi igatheuka ni njoroge nturaite kamuno kanethire nyore twari naguo na mayu maria twari namo tukiambiriria Inooro ri ndona na Mike Jenga tungitengerio ha ni tungi no ndimutige ni mundu uri ungirigia ni waihura ndiri tona ndi kana hote riu ri ngeco mundu angenda ukuona ate no ajere clinic cia better health tuli clinic ya Kayole Masimba tuli Githurai tuli haria theka tuko nyumba yetu Frame Tree House kuligania na Rwambogo wakinya Frame Tree House kuligania na Rwambogo cia better health cikoragwo ni kuguthi dauma haha getha tugicukurikia andu itu citu na andu mathina mbere na kumenya ati kuria mundu akoragwo ekiria riaga you are what you eat no ngenda uguo mona mundu atini arokira rucini 11 kana thinaca kana unogete unyuage tu juice yo peke yake ukini na wiki uri ukira atakana uri ukira guthukite ihenya utenda minogo yo miingi na muno akinjurie kiuria namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 nishokera rigi 0718 10. Thank you muno. Ugo 0718 10 10 10. Thank you very much. Tumana mudo gwitwo Dagitari ni murigitani ni clinical officer ugwitwo Ngeco wa Wambui tukoragio horo wa mirimo ya nda gioka ni wathikiria maundu maingi muno na understand nda yaku na ni uguhota ona githi kwi Dagitari ro thia kuri we ni ukorwo kimenya thina uria uguthumburaga uhoro wa ngima wa mwiri muthenya wa muthindu nathirira ha tondu muthenya wa aramithi Inooro Rūciinī na Kimuri tukotukiaria horo wa ngima wa mwiri ni mundu gwitwo Mike Jenga ndamwe stand by mena Dagitari Steven Ngige na Dagitari Ndia Jengari mekoma githi na mbere na koraniria horo cio wa ngima wa mwiri kugudu gathi harani ngucokerera na mohoro maitu ma ithaa riri ya thaa ithatu kamau oye we nawe ni riu ndoima haha ri yes ndenda uthikwo na ground na guthikiriria ground ndiari uthikagiriria ground riu njokete guthie nikuo ndathie thank you very much kumithikiriria uria roiga pass our warm greetings to who
tukuria cio mugucamania nao to the ground. Oh, to the ground. Sawa sawa. Yes. Titagoko kuma. Asante sana. Thank you Kamau. Honokia besha heido irio huthagira o muthenya kuma kopia mweri uyu. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia. Kopia, maisha rahisi. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Baadaye ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. We mwega. Ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigire. Na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 450 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. And there were 4 leprous men at the entrance of the gate. And they said one to another, "Why sit here until we die? If we say that we shall enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. But if we still sit here, we will also die. Do not sit in your situation and pity yourself. Arise and move forth, and God will grant you victory." Dial *811 *339# to get Arise. Ona ni gukora ndekoririo uguo makiona marundu-rundu hatari njohi ndanyuite ndingiohe njohi ndanyuite aca tondu na makiona marundu-rundu ndariroirwo ndendagia sausage roiro na nigu ndambirie kuona ngona thitima ngona ma DAD ngahinguria riri ringi ngona nĩ maitho makwa nĩ maya. Shesheni ya Inooro TV.
ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ ndakwĩra kana kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na nĩ ndĩrona mwena ũngĩ wa studio ndagĩtarĩ Steven Njega na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na timu yothe ya Kĩmũrĩ marĩ standby kũgũre Kĩnyambe gũtware mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnjĩri kũratumũkire ngahĩha taũni-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia thirikari rĩrĩa mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama ararutire mũcinga na kũrathũkia rĩera-inĩ kuharagania arũrũngani arĩa marathũkangagia indo cia mũingĩ. Arũrũngani marakĩtie mĩaki ya kũiga barabara ya kũingĩra taũni mathaa-inĩ ma kĩroko mbere ya mahurunjĩtwo nĩ mũmbunge ũyũ maabitha a borithi matakinyĩte. Mase Wadia wa mũrithiri mwandĩki wa mohoro na nĩ aharĩria riboti ĩno. Arũrũngani arĩa megwĩcirĩtie kũiya na kwananga indo cia mũingĩ mwĩria borithi makinyĩte taũni-inĩ ya Naikuru matiuma na mũnyaka amu makoranire na mũmbunge wa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama nja ya nduka-inĩ ĩmwe ethaĩte na mũcinga na ndagĩka nini arathũkia mũcinga rĩera-inĩ kũmaburunja. Arũrũngani aya arĩa mekũbingĩte barabara ya Naikuru kũthiĩ Eldoret itũũra-inĩ rĩa Kolen rĩrĩa maobitha a borithi makinyire makorire Arama anyitĩte mũcinga ebarĩirie kwĩgitĩra na biacara ciake. Mũmbunge ũyũ ũrĩa wonekire atekũgwagwa aiguĩkire akĩũria maobitha a borithi maikie ngono arũrũngani arĩa mekwanangaga indo cia mũingĩ akiuga onake nĩathiĩte hathara ya kũthũkangĩrio indo ciake. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya nĩ atĩ tũgĩthiĩ mwena ũrĩa wa Kwale tũmbe tũrore rũgano rwĩ mwena wa Kwale rũrĩa tũgũcoka tũreherwo kana tũkũrehere na njĩra nguhĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ mwena ũngĩ wa studio. Gĩkĩ gĩakirwo kĩrĩ ũteithio waki-inĩ wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marwa no ĩndĩ kũrĩa aikari a itũũra rĩa Mĩrira gĩkoretwo kĩrĩ maithori. Mĩrurumo mĩnene ya baruti ikĩenja na kũhũra mahiga marĩa macokaga gũthĩo kagoto ithingithagia nyũmba hamwe na kũmomora nyũmba ciao. Hĩndĩ ĩrĩa baruti yahũrwo nĩ tondũ wa mahiga marĩa mena bata namo nĩ ĩroka gũtũthingithĩria nyũmba na igatuĩka cia gwatũka mũno na hathara ĩyo ĩgatwarĩrĩria tondũ rĩu hĩndĩ ya nyũmba ũrĩkĩtie yatuĩka nĩ yambĩrĩria kuomoka wacokio na thutha. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩkĩagithia aikari toro arĩa maronete nĩ kaba kũrũgamia mĩhang'o ĩno handũ ha kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Kũrĩa twĩna mathĩna okorwo ta nyũmba citũ kũmomoka okorwo ta mĩgũnda itũ kũgera maĩ ĩgathũka okorwo ta ng'ombe citũ igĩthika nyuma maĩ macio igatuĩka nĩ irakua matũthikĩrĩrie. Makaya ma aikari magucĩrĩirie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ hamwe na maabitha honge ingĩ gũtabania gĩikaro na mũingĩ na mwene kandarathi gwetha kĩhonia. Mateta maya maitũ nĩ maiguo nĩ kũmenya atĩ thirikari ĩ thutha witũ andũ aitũ a Mĩrira na ambiri makĩrĩra nĩ harĩ mũndũ ũramaigua nĩgetha mahingĩrio merirĩria mao. Mwangĩeranĩire atĩ ministry yake nĩ ĩgũtigĩrĩra mateta marĩa aikari menamo nĩ marũmbũiyo nĩ kambuni ĩno. Nduthũri citigũcoka gũtuthũrwo andũ materĩtwo. Twacoka twaiguanĩra andũ acio mena claim chief nĩ agũthiĩ round amenye kana othe nĩ mandĩkĩtwo na list ĩyo ĩtuĩke ya kũneanwo kũrĩ contractor. Na twauga nema office nĩ magũka nao marore mateta marĩa makĩrĩ kuo ma gũthũkia wa mazingira na maiguanĩre na contractor ũrĩa magwĩkwo. Na wakana na wĩ na bata mũno kũrĩ ithuĩ nĩ atĩ nĩ mabatire gũkorwo mena license ya Kwale. Oho abitha ũyũ nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ andũ kĩũmbe na makambuni marĩa maratwarithia na mbere wenji wa mahiga gũtigĩrĩra nĩ maheo marũa nĩ honge iria ciagĩrĩire. Royalty yarĩhwo itũũra rĩrĩ nĩ rĩbatire gũkorwo rĩkĩheo gĩcunjĩ gĩa 10% ya